kia mũirĩtu wakwa. No rĩmwe ngaga nginya kĩndũ ndingĩrugĩra ciana. Airĩtu akwa ndĩnao atatũ na nĩ niĩ ndĩramahe irio. Ũmwe nĩ ahanĩte ta arwarĩte depression, no nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ kũrehe kĩndũ kĩngĩrĩo gũkũ kwa Njerũ Thika. Nĩ tondũ ta rĩu ndirĩ na pamper, ndĩrethire matangari na ndirĩ na thurari cia nginya cia mathugumo. Ndirĩ na pamper cia kũoha twana tũu. Rĩu mũirĩtu ũcio akanyitwo nĩ ta depression. No tũgakĩhoya ngamera Ngai no arĩte manjĩra. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ndamũkĩra indo ici na ngatho na Ngai witũ amũrathime kĩndũ gĩcoke na kĩngĩ. Sawa sawa. Baraka sana, ugeka wega muno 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 guikara o wetereire ati undu ucio ungi mwari wa ithe witu Grace ekuga ni atia. Njuge Ngai akurathime muno. Ati uguthiaga kuga atia? Aikia nĩ ndokire ngĩra mũthuri na ũrĩa gũgĩthire akĩnjĩra nĩwe ugire gĩcokio na kũu. No thamiri yakwa ndiahenirie. Nĩ ndahoyaga Ngai, ngĩra Ngai ndĩrenda ũtheri. Na mũndũ ũcio wĩkĩte ũguo eyumĩrie. Nĩ ndaiguire ruo na kũu rũnene mũno. Ngĩrigwo nĩkĩ, akwendaga gũka gũikia itangi-inĩ iria maĩ kana akwendaga atĩa. Ũhoro ũcio nĩ wandangire mũno, no ngiumĩra wĩra. Itanathiĩ wĩra ngĩra mũtumia wa mũriũ, nĩ ndonire nĩwe ũcio wĩkĩte ũguo nĩ ng'ania. Ngĩra mũtumia wa mũriũ, nĩũĩ na Maina? Maitũ ũguo arekire ũna na ũna na ũna na ũna. Akĩnjĩra uga back to the sender. Nĩguo ndekire. Ngihoya ngiuga ũguo. Na gũtiathire wega tondũ kũrĩ andũ maunĩkire magũrũ na nginya we. Haya, no nĩ acokire atanaka ũguo, gũtanathiĩ ũguo akĩyumbũra. Nĩ nderire Ngai ndĩrenda ũtheri. Tũikarĩte ũguo tũkĩaria na mũtumia wa mũriũ handũ rĩ, agĩũka. No mbere ya okĩte nĩ ndamũgeithirie ngiumĩra wĩra, ngĩmũgeithia wake maitũ. Ithuĩ tũgeithanagio ũguo Nyĩrĩ gwake aiyũ. No ngorwo no nditũ na kũu. Ngĩmwĩra rĩu he mũtumia ũraumire gũkũ gwaku, aroka arauguma thĩgĩngĩ na araikia kĩnyamũ gĩtarĩ kĩongo na gĩtirĩ magũrũ. Akĩnjũria nĩ ũrakwĩrire? Ngĩmwĩra nĩ mũndũ wa wĩra. Nĩ amenyire nũũ? Na ndamenyete mũndũ wa wĩra nĩ aregire kũnjĩra nũũ. No thamiri ndĩahenirie. Rĩu tũikarĩte ũguo tũketerera mũthenya ũngĩ na mũtumia wa mũriũ o hau ũguo rĩ. Mũtumia wa mũriũ nĩ anyendete mũno. Tũgĩtereta ndeto rĩ, citũ rĩ, agĩũka. Na niĩ ngĩtiga ndeto iria, ngĩmwĩra atĩ nĩna Maina, mũtumia ũcio no ta ũrĩa ũrokire gwakwa na kĩnyamũ gĩtirĩ kĩongo na gĩtirĩ magũrũ, aroka gũikia gwakwa. Augire atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩraikĩtie. Akĩũria mũtumia wa mũriũ atĩ ũgathiĩ gũikia kwa nyina Njikũ waregire gũthika gwaku rĩngĩ? Ndagĩkorire harĩa thutha wa nyũmba yaku. Akĩũrio wakĩregire gũthika gwaku nĩkĩ? Ũgathiĩ gũikia kwa nyina Njikũ. Nona ũtheri ũrĩa ndahoire rĩ, Ngai akĩhumbũria. Koguo reke tuge na njĩra nguhĩ ndarĩ na mĩtugo mĩega. Rĩu ngakiuga nĩ ndarũmĩrĩirio maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Na nĩ ndahoire Ngai andute mũgũnda-inĩ ũcio tondũ twakoraga huko o mũthenya mahuti-inĩ ma ng'ombe. Huko ta 4 acha irĩ nguo.
riu uria tutiranagia thara ndirai nigetha tuike ndirai mata twatua thara muingi twandikite andu atatu miru nigetha magatua mahuti magoka na ngari magatiranio ona riu makaniara mai o muthenya na nyoka Chiguo. acha nyoka tiari guo nginya nyumba nyumba ona muthu wakwa ngimwita akuire twaria irio mwanake ndaumia indo ndatwara riko ngicoka ri ngona ta mutibi kahuni kau twakaraga nako na mundu wa wira ni ndaikaraga na andu a wira wega ona gwakwa ni maguka kuona TV riu ni twaria irio hamwe riu ni guthi kwao riu toro na ndoya indo twatwara riko ngicoka ri ndiraona ngirigwa ati oru akaya gwithia muchibi ito nyoka ndona kiongo gikoragwo gikiongo na guku ni guceke kana ta muchibi no ngiigua hithi tuonaga utheri na TV ai ndaigua hithi ngigwatia TV kiria thitima ngiona ni nyoka muthe akinjira tondu nietigirite nyoka muno akinjira ndwinyite guoko hau ndwinyite guoko ati ndinyite hari mundu anyita ni ndiguthii no ndwiri ni guthimi ni gukoroge ndihota guthii riu wanyita ndiathire ndiathire ikarire hau riu ngitana etagwo wakahuni kau nduke na muti na mundu wa wira mami uragiire hau wenyitite guoko ingiri ni witikio anga ni witikio ingi turacikora kwa ng'ombe yohereire mutungi kinya tukarigo nyoka ta ithatu tukirigo ai no tikawa ni maundu maya ndiri ndambaigua riu ni maundu mariku mangi wa experience ri tondu ni riu tutanagura mugunda ri kuria kwa my father in law kuria gukwira ndakorire my classmate ri nyumba ya itu yari ya rumu ithatu riu ri nie ndakoragwo ni maundu itari ndirona nyoka nene muno nona karubago gaka kahurire hau nginya uhare iguru nyoka igana uguo ni irathira hau uguo na gacoka ngakomerwo guo ngahinyiririo guo ndageria gwika niyo eci ni mundu riu uyu ni mundu uraigua kindu gigukomeire mundu ni ta mundu uhinyiri Pastor Ngure mundu rari guku nake araugire uguo kuhinyiririo gukomerwo guo ndageria gukirio guo ri ndari gwika gikandekia ningi ngakomerwo ndari gwika ngakomerwo ngauga Jesus riu ndaturaga na Bible nie kundu ndakinyire mutungatiri kwenda guthama gwakwa thi kwa mai mathainiro riu ngoma gikuo na chuchu ndari mukuo hindi uri ucio arite my father iniro ari muoyo riu my auntie ni okire kumucerera muiritu wake cerera chuchu kimura tata ni kuria nio na ndirigwa thayo ni ndirati ndongikorwo ni maroho moru mundura ngomera ndirakoma na thayo kwa kairitu gakwa kaumithio riri no riri ni muraihu tukoti tutu kakiguithio kaguithio niki kaguithio ni riri muiritu wa baba wa mutimia wake riri agiuka riu gwakwa no kone nikuo konekaga toku ngiraro ngimwe kiraro ahoire mahoya nginya umuthi njigua na kuu thiini uru augire ati maundu mothe moru ndimatigio guku mwana akwa agwire utuku ucio na ni urire muraihu na kana augire mahoya maundu mothe moru akihoya akihoya uria ni andu aya ngua ndaihu akihoyaga ndio ya hoya uguo nikinie I don't know akiuga maroho mothe moru ati ni mara mangikora kuu kai akimatigire ku mwana ri
mwana wakwa akigwa kwenda kumakua agwire kari karaihu utangimenya uria umire nginya kundu nderirire aliumia ndaumire no mwana ucio etigirite nginya umuthi guoya utari woneka na niwe mwene ucio ndirakwira urenda kunyitwo ni depression tika ni kumwariria na ngoya mwana wake na ngamwira tiga utinda ukimaka Ngai no arite manjira na ari na kagiri ukaratinga karoga riu ni nyonete riu tatari akiji ndamwira ni nguthi kurara kwa mai mathari akiji nduguthi nduguka kurara nawe na ni nguhoya ni anyendete muno mutumi ucio mai anti ucio tugithii na tugiuka gwakwa akihoya kinyamu kiu nginya muthenya gitiacokire guka gikidisappear riu ni mwana wakwa ucokereirwo riu nike ucio uhana depression aje gwitu gwakwa riu nyumba iyo ndira twakire aiga rumu yao gukomerwo anjira ati ni ndaigua mami ta kinya roho wako ta ngoro riu irauma kinya mukira ngomero moru muno moru fiu ota mara lironaga rugo ona muthuri wako ne onaga nyoko uguo nyoka arona ari to tugiteithie andu aya ahutungatiri muteithie family no ni rabatara uteithio wa kiroho afu kakenya nyau kuku twagurire manyau makaregera ku makiriraga wagege kumaigata matirathi riu muthe akajire no angajini nona tondu aturite Mombasa yo macio na ku gwe na ali mwana kedagi gurana nako ni maundu mari onaga ona kwi hindi angioragie mwana wakwa atakumenya onete ni andu mamukora riu ona thigari riu athire kunyita mwana ngimuria ke niki riu agistuka agistuka ni maundu riu maundu aro ndio kani ni andu mandaga gwika ati kumuhoto ni anjira ni akoragwo ni nyoko toguo riu ndakoragwo uramiona ritoro kinyuka kinene hathiururuka uguo tatuhe namba yaku ya thimu ni 0721 59 2254 ugareke 0721 59 2254 wapendwa twina Grace guku na ni arabatara muno thauti yaku wapendwa akorwo ni kuri mundu wanoya kanya kumwariria ni mutumia uyu anoya mutumia mukuru akamutua ta nyina hindi ria ari no hoti wa kibeca no thaici muturire wake withi fiu niguo angibatara mundu tawe o hari uri ukuga atiriri ogwo wekire nani nigukuya ta we maitu we na muthuri waku ara marithi muno na ruo ruingi ati mutumia uyu thaici ahithite kundu ni undu wa gutahwo na gutengerio ni mathiri mundu anakorwo ari kirathimo kuri andu bururi-ini andu matoe ni andu matari rurira akamateithia akamarihira thibitari akamarihira thukuru akarera aciari a ciana ingi so powerful no thaici okite guku kwiaria na kwiitura ngoro yake ina musayo namba yake ya thimu toguo irathoma mwaririe Ngai ni egukurathima onawe ungienda guka guku kwiiturura na kwaria maundu maria urahitukira namba itu ya thimu ni 0704 774 774 0704 774 774 guku gwitagwo kwa Jahu Galaxies ni njitagwo Jerothiga uyu nake ni mwari wa ithe witu Grace ni tugeithanie mwathani akurathime guku riu ni muci guku ni muci waikaikara ugatuceragira na ni ukuheo mutu ndio kana Recho kwina ki kwina mutu
kuna unga iria nilitigarite hiyo unaweza mpea maziwa thabuni ni uri naguo wa kwihura ni muhe thabuni mwiroreri guku twina thabuni twina ki kuna maziwa kuna sabuni kuna unga hizo anaweza beba mpatie kadhaa tafadhali rehe nigetha tu mwiroreri uria wenda na tucokerie ngatho aria matuheaga indo ici ni undu riu mutumia uyu ni akuona kamutu ga guthi kuria umuthi na ni tukumuhe tuhe nginya thabuni riu tutu ati watira ukorwo na mitu na family iyo family umuthi reke tugure kene iritu atatu ndina wagima na twana tuna tuhe Maria riu nyende kwira mwiroreri kana aini Sangu ana mangihota kundeithiriria ari nyimbo ciakwa na ninjui ni urindeithia ku record no nyende gucicokera hoti itari ni uciona haha na kuri ingi nyinite audio ndihotete kugia na capital cia gucutithia audio ndina audio already na hari ndutite maisa ni ngumuonetie CD iyo na hari oingi ndio nacio na nä ndaiguä wa gweta kaå ta kau ka kä rä a ka må ndå å ngä ra gå cutirwo rwä mbo na nä tå kwarä tie tå raheana oba ya 5,000 ona wä hau no uge nä å kå rä hä ra mwarä wa ithe witå rwä mbo rå mwe kana igä rä na no nyende andå ta wanjiå wa GP nä ngeragia kå mwä ka atä kå må rora kå geria kwetha namba yake ndionaga na Jane Muthoni å rä a mangä ndeithia tondå mundu ugaga uria ngenda guteithio no nyende ndeithie through wini wakwa uga atia haha mitambo-ini uria nyimbo ciakwa ingimenyeka twendaga riri sorry ni ndirakurenga tondu iyo ni kiugagwo ni aini aingi muno ndeithia uria nyimbo ciakwa ingimenyeka nguguteithirio haha ni undu nginya wa muini ungi wi haria rwimbo tene ciamenyekaga ni radio no thaici radio una ni thaka rwimbo rwa muini rukaga kumenyeka rwimbo rumenyekaga ni maundu maya kuika TikTok muno taru guoka ndugugiteithio ni anake aya nini ta guku gwitu woka ithirwo na kwina Gen Z guku aya me guku twina mundu gwitwo twina mwiritu ndeithagia guku witagwo Blessings akuonie twika tunyamu tuu twina mwanake ucio uroya thenema andu acio thi makuonie gwika TikTok ukaina ukekira tunyamu Facebook we ni uri Facebook nduri wonio kuhingura mau ni maundu maria mekiraga nyimbo ugacoka ugashare link ya YouTube kuri andu aria othe wina thimo-ini ukamaikiria status taru ni ungihingura tha status ugukora ni cite YouTube yakwa no hingurirwo tondu riu ni ndacoka nginya riu nikio ndirakwira nginya maundu nikio ndiraguteithia tondu wathi gwetha Shiro wa GP ri egukwira uguo na guti undu ngiari ati tondu ndari undu ngiguteithia nwanyita riu andu aingi ni meka mistake iyo Jane Muthoni maramwetha niki Njeru Thiga niki tinigetha nyimbo ciakwa imenyeke ndari undu ngiguteithia tiga uguo ngutaririo hanini maisa yes tondu nona riu uguo ndakwe platform guku warie waikaikara ugacera guku no kauga kaingĩ ni tharu ukaheana YouTube yako wetagwo atia Grace Wairimu Mbugua kana Grace Mbugua andu magathi guguchat uria witagwo stage name tukonete Grace Wairimu rĩtigwo uria rĩcwa kuhingũrĩire ona uria ku register wititwo atia kira CD-inĩ rĩ yĩtĩte ti kũu YouTube Grace Wairimu Grace Wairimu ni ukaugaga uguo tigana na ritwa rĩrĩa rĩ CD-inĩ na rĩ maratathi-inĩ ona ndirari ndikuririkana ndukarigwetage atiri no uri uri haria makanitha-inĩ hoyaga rwimbo muno oi niho tugukaga tungatiri
na itanoka hau rĩ nĩ ũkuga ũhoro wa ũrĩa tũngĩthondeka launch kana iki na ndirĩ na kanitha ũrĩa ndĩrathiĩ rĩu mũno kũrĩa tondũ nĩ thiĩte nĩ ngũhete maicani ũyũ ũhoro thiĩte kanitha icio ithatũ ngĩenda kũhoya rwĩmbo ngaimwo no nyende ĩyo tigana kũmaka kũimwo rwĩmbo nĩ kuga nĩ ũrageria ĩyo nĩ ũndũ twanaimwo mũndũ aimwo rwĩmbo rĩ uthiaga na ici tikaiguĩke mũno wathiĩ ũkandĩka karatathi ũkauga atĩrĩrĩ atumia a gũkũ rĩ nĩ marahoya rwĩmbo ndũgacoke kuga ũmwe nĩguo twekaga rĩu niĩ ndathiaga kũndũ ngandĩka ũguo ona nĩ ngũria aya metũriganĩtie no mwende nyine rwĩmbo kanitha ĩno ona athuri hau ũkamoria athuri erĩ no mwende nyine rwĩmbo ikĩrĩria tiguo wĩkaga ta rĩu ndakwĩra ũkuga tiguo wĩkaga nĩ ũrĩ wathiĩ mũgarigania na athuri erĩ ũkamoria atĩrĩrĩ no mwende nyine rwĩmbo gũkũ nĩ rwarigania aca no atumia athuri ndũrĩ wathi rĩu ũgathiaga handũ hena athuri waikara ũguo rĩ ũkamoria no mwende nyine rwĩmbo gũkũ athuri acio mauga ĩrĩ ũkandĩka karatathi athuri nĩ marahoya maine rwĩmbo rwa Grace Wairimu nĩ wanyita ithe ti athuri aya mauga we wandĩka ũguo rĩ mũthomi harĩa arĩthoma atĩrĩrĩ na athuri nĩ mekũhoete rwĩmbo rwa Grace Wairimu ũciekũ ũkaumĩra nĩ wanyita so wimenyeria ũguo ucaria ndũngĩhota una radio-inĩ rĩ ndũgacoke gwĩtia rwĩmbo direct atĩ tũthakĩre rwĩmbo rwa Grace Wairimu rutingĩthakwo atĩ toraini mauga thakĩra rwĩmbo rwakwa rutingĩthakwo ũgathiaga mũgũnda wĩ mũgũnda ũkĩruta wĩra rĩ ũkauga atĩrĩrĩ twĩ mũgũnda na karendio tũkĩrĩma tũmĩrĩriei na rwĩmbo rwa Grace ndio mũtangathi nĩ athikagĩrĩria atĩ tũrerwo nĩ andũ me mũgũnda ũgathiĩ handũ mĩako-inĩ gwĩka atĩ hau radio-inĩ gwĩka atĩ ndũĩ nginya gwĩtia rwĩmbo nĩ ũkuonio gũkũ rĩu wĩ gũkũ kwa Njahu rĩ nĩ ũkuonio rwĩmbo okorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera harĩa thĩno okorwo gwĩ kĩndũ kĩritũ nĩ kũ-advertise rwĩmbo rũmenyeke nona andũ othe mũracemania nao bara nĩ aini no wĩra ũrĩa mũritũ mũno nĩ kwĩyendia rwĩmbo rwaku kuina ti ũndũ ona gũcuti ti ũndũ ta kũ-advertise na nĩkĩo tũkoragwo twĩ Njahu Galaxies nĩgetha mũini oka gũkũ tũkamuonia rĩu maũndũ ta mau na thiri ingĩ cia nyĩmbo kĩrĩa gĩtũmaga rwĩmbo rũmenyeke iria tũkaga tũkera andũ nĩ ũũ no na ũndũ ũngĩ gũthiĩ studio oro yothe no gũkoime kũmenyeka tondũ rĩngĩ studio ĩrĩa ũinĩire rĩ nyĩmbo cia studio ĩyo rĩ matirakũpromotera rĩu studio ũgathi studio ya mũini mũndũ ũrahũra rwĩmbo agacoka akehũra ũguo mbica nawe nona agagũpromote nona rĩu thaa ici ũkiuma gũkũ warie na Recho na hau mbere na mũndũ gwĩtwo Dennis nĩ sawa rĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũgũgwĩta we wĩikare ũgĩũkaga tondũ twĩna mũgeni ũngĩ nake nĩgetha tũmũrehe nĩgetha arie nĩ ũtwĩroragĩra Ngai akũrathime rĩo agwĩtirwo rĩ nĩmenyire nĩwe wa Njogu nĩ ndĩmũbora ona twamwĩroragĩra na airĩtu akwa tũkarĩra hĩndĩ yarĩraga maithori makwa nĩ merutaga ũguo nĩ ona ũguo we nĩguo ũkwĩrorerwo nĩ andũ na nĩ ũgacoka mũthenya ũmwe ũke ta ũguo wa Njogu okĩte kuga Ngai nĩ aiguaga mahoya na agacokia Ngai nĩ aheaga mũndũ gĩkeno nĩ sawa rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ici nĩ ũkũhota gũkua rĩu ũcoke warĩrie andũ arĩa maheanĩte ũmere kaũndũ arĩa maheanĩte indo ici ndamũcokeria ngatho erorire TV ya Njerũ Thĩga nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũrehaga indo cia gũteithia arĩa mahinyĩrĩirio karĩa matarĩ na ũhoti niĩ ndarĩ mũndũ wĩna mbeca no rĩu nĩ ithirĩte na tikwenda gwakwa nĩ mĩrimũ ya ngorire na gĩkuũ kĩa mũirĩtu wakwa ngaga nginya kĩndũ ndingĩrugĩra ciana airĩtu akwa ndĩ nao atatũ na nĩ ndĩramahe irio ũmwe nĩ ahanĩte ta arwarĩte depression no
nä ndamå cokeria ngatho nä kå rehe kä ndå kä ngä rä o gå kwa njerå thä ka nä tondå tarä u ndirä na pampa ndethire matangari na ndirä na thurari cia nginya cia mathugumo ndirä na pampa cia kå ha twana tå rä u mwä tu cia kanyitwo nä ta depression no tå gakä hoe ngamera Ngai no arä te manjä ra na nä thengiå må no nä ndamå kä ra indo ici na ngatho na Ngai witå amå rathime kä ndå gä coke na kä ngä sawa sawa atä å ndåkuga kå rä a å kumä te icio nä tå gå kä aria baadaye må rathimwo må no wapendwa God bless you.